Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Hakuna mtu lazimishwe ati lazima ukue kwa sako fulani, na hatutaki ati sako iwe ni mahali ya mtu kuambiwa ili uingie kwa hii sako lazima utoe pesa fulani. Hapana, no, hapana, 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 sitaki cartel. Thirikari nĩ kwambĩrĩria mũbango wa kwandĩkithia atwarithia othe a nduthi sako-inĩ. President Ruto kuga ndarenyenyio nĩ arĩa mararegana na watho wa kĩgĩna. The revenue that comes from the water sales does not go to the county, and that means that it can only be embezzled, because if it doesn't go to the county, where does it go? Na EACC kwanĩrĩra ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere kambuni-inĩ cia maĩ matũũra-inĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ tuma na karĩko thaa 1 atĩ tũnyitanĩre wona ciahanda thaa 3 tũgakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Na ũmũthĩ ta ũrĩa tũgũgũtarĩirie tũrĩ na tabarĩra ya Itugĩ ũmũthĩ tũkĩaranĩria na Esther Njeri wa Gaitho, mũtumia wagĩire na wathe arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 10 na kumana na mathĩna marĩa agereire hĩndĩ ĩrĩa akũraga agĩtua itua rĩa gũgateithĩrĩria harĩa angĩhota ciana iria cirĩ na mawathe, na hau nĩho hatũmire agĩe na rĩciria rĩa kwambĩrĩria ceceni ya gũteithĩrĩria ciana iria cikoragwo na mawathe. Rũgano rwake nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ona twakũrehera mamwe ma mohoro marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie. Niĩ ngĩkwamũkĩra mũtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Nyitagwo Mũriũki wa Mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, a Kenya arĩa othe marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩyandĩkithia na sako gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtaratara wa boda boda care, akiuga ũhoro wĩgiĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa nduthi nĩ ũgũcenjia. Kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici thikũ 284 hĩtũku nĩagĩte na gĩikaro na atwarithia a nduthi rita rĩa mbere mũcemanio-inĩ wa mwanya na atongoria a nduthi mirioni 1.8 bũrũri-inĩ, kũrĩa President William Ruto arugũrĩtie mũtaratara wa boda boda care gũkĩrĩkana nĩ kĩhumo kĩa wathi mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ. All our boda boda riders, and we must license each and every one of them. For the public to know that as a sector we are not involved in politics, we don't want to be part of the politics. What we want to grow is our economic empowerment as the riders of this country. Atwarithia a nduthi nĩ marĩamũkagĩra marĩhi motungata wa ũrigiti kũhĩtũkĩra kandi cia NHIF. President Ruto akiuga nĩ itemi rĩa kũnyihia harambĩ cia kũhothania mbeca cia ũrigiti kumana na mĩtino ya nduthi ambayo italipwa na serikali ya Kenya. Na hiyo card, vile mulisikia hapa Waziri Nakhumicha akisema, hiyo card sio yako peke yako, ni yako, mke wako na watoto. Na kama una mke, hata kama uko na mpango ya kando, uweke kwa. Challenge of knowing what is their source of income or how much it is so that we onboard them, that has been a great challenge for us. But I'm happy that through all government approach to services, we've worked together with the Ministry of Transport, and they have identified this critical group of boda bodas. Tu matatu tuleka zote kwa sako. Bodaboda zote lazima ziwe kwa sako, na zaidi ya hiyo muwe na identification. Tunajua hii sako ni ya Kayole, hivi ndio wamevaa. Oho thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wayo wa kũnina ũhũthĩri wa nduthi cia kũhũthĩra maguta bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhinga thutha wa thirikari kweheria igoti rĩa nduthi cia thitima na rĩa kũrĩa nduthi icio irĩkĩragĩrwo mwaki. Unajua siku ile uliongea kwa Embu, mtandao iliwaka, wakasema sasa huyu rais amekuja na hekaya ya Abunwasi, itawezekanaje tukue na motorcycle ya stima? Watu walikuwa wanafikiri ni story. Mimi si mtu ya story. Sijui kama tunaelewana. Na mimi si kusema usiku, na mnajua mimi silewangi mimi. Na maneno ya swapping stations, mahali unaenda kubadilisha betri na kucharge betri, tumesema tunatoa mambo ya VAT, hakuna ushuru watu watalipa pale kwa hiyo station. President augite ukui wa nduthi bũrũri-inĩ ndũbatiĩ kuoywo na ũhũthũ, amu o mwaka mathũkũmaga birioni 350 kĩheana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra atwarithia a nduthi kwĩguna kĩũteti. Nĩ mũtaratara ũtanyĩtwo kũguna makĩria ma atwarithia a nduthi milioni 1.8. President William Ruto agĩthing'ĩrĩria atĩ hoka nĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima, itanya rĩa thirikari yake inene nĩ gũtigĩrĩra atwarithia ya a nduthi nĩ maratigwo na kĩndũ mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo, mũnini wa gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol nĩ ahonoketio nĩ mbunge ya Senate thutha wa maseneta 47 gũikia kura ya kũregana na kũhagũrwo gwake. Maseneta 16 nao maikĩtie kura ya kũmũhagũra. Oduol akoretwo akĩng'ethanĩra na thitango cia kũagarara gatiba na ũhũthĩri mũũru wa wobici. Mbunge ya Senate yombire kamĩtĩ ya amemba 11 ya gũthũrima thitango ciake iria irendekithĩtie ahagũrwo, no mbunge ya Senate ya mũhonokia. Oduol nĩ akoretwo na ngucanio na Gavana James Orengo ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Siaya. Now, honorable senators, these are the results of the division on charge number 1. The ayes 16, nays 27, abstention 0. So the nays have it. Nays have it. Thutha wa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna, President William Ruto augĩte nĩ wĩra wa thirikari kũmenya ũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na ũikaro mwega, na kwa ũguo we ndarenyenyio nĩ arĩa maratũngia itua rĩrĩ ũregani. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre ũroneka gũthiĩ na mbere na kwambatĩra thutha wa watho ũyũ kũhĩtũka, President arauga thirikari yake ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhũthia mĩikarĩre ya Akenya. Karo Kinyugo wa Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku, rĩu rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna nĩ rĩtuĩkĩte watho thutha wa President William Ruto gwĩkĩra thaĩri arĩ thingira-inĩ wa iregi. Gatagatĩ-inĩ ka mawoni ngũrani megiĩ icunjĩ itiganĩte thĩinĩ wa watho ũyũ, makĩria nĩ ũndũ wa igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, President akĩarĩria kĩgomano gĩa atwarithia a nduthi augĩte no nginya thirikari ĩrute wĩra wa kũhe Akenya ũikaro mwega. Program ya housing ni program ya kulete bei ya nyumba ifikie mtu wa bodaboda anaweza kulipa mahali anaita kwake. Unajua kuna watu wako na madharau sana. Wanaona mtu ya bodaboda tu ni mtu ya kukaa kwa nyumba ya matope, ni mtu ya kukaa tu pembeni huko. Mimi nataka niwaambie ya kwamba it is also a right kwa katiba yetu ya Kenya, kwa serikali kupanga vile wananchi wataishi in decent housing. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga we ndarenyenyio nĩ arĩa maratũngia itua rĩrĩ ũregani. Na hiyo kazi mimi nitakazana nayo, nitafanya bidii, na hawa watu wananijaribu nitawakalia ngumu, kwa sababu Kenya hapana ya watu wachache. Si Kenya ni yetu sisi sote, my friend. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre ũroneka to gũthiĩ na mbere kwambatĩra nĩguo thirikari ĩhote kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte, President arauga kũrĩ na mũbango wa kwandandũra ũrĩmi nĩguo kũrehe thĩ thogora wa irio. Tuko na mpango ya kureduce mambo ya cost of living, bei ya chakula. Tuko na mpango ya vile Tutakabiliana nayo mpaka ifike mahali Wakenya wanaweza kulisha familia zao. Tuko na mpango ya kusaidia wakulima wetu, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na dams ya kutosha, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu ama wafugaji tunawasaidia, tuko na mpango ambayo itahakikisha finally we have invested in making sure that we grow enough food. Igoti rĩa waki wa nyũmba rĩrĩa rĩroya gĩcunjĩ kĩa 1.5 mũcara-inĩ wa mũndũ mwandĩke, kuongererwo kwa igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginya 16 harĩ igana, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa mbeca ciothe iria mũndũ arathũkũma kũgerera tabarĩra cia nenda cia ũkinyanĩria nĩ imwe cia njĩra iria thirikari ĩkũngania kĩgĩna. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Kũngĩ nakuo commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yandĩkĩire magavana othe 47 ĩkĩmoria marire mĩtaratara ya kũhukia ungumania kambuni-inĩ cia ũtambia na ũheani wa maĩ. EACC ĩrauga ungumania kaunti-inĩ wongererekete kambuni-inĩ cia maĩ kũringana na riboti iria yamũkĩrĩte cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Kambuni imwe cia mũingĩ irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, kwa mũhiano kaunti ya Murang'a kũrĩa kambuni 4 gatagatĩ ka 5 iraterefwo nĩ andũ kĩũmbe. Kambuni itiganĩte kaunti-inĩ 25 nĩ irathuthurio ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yumbũranĩtie ungumania kaunti-inĩ ũceceire kambuni-inĩ cia ũtambia na ũheani wa maĩ kũrĩa maabitha arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhe mũingĩ maĩ na gũthingatithia ũtheru mararĩa mbeca cia mũingĩ heheto. The water and sanitation companies are one of the major avenues that senior county officials are using to loot public resources, and there is therefore need that action is taken by all the persons that are involved. Kũringana na EACC, kambuni cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ 25 nĩcio irathuthurio, nyingĩ ciacio igĩkwĩrwo kwaga kũrũmĩrĩra watho mĩkĩra-inĩ ya maũndũ. EACC yugĩte kambuni nyingĩ itikoretwo igĩtwara mbeca iria aruti a wĩra matinĩtio kũrĩ honge itiganĩte hamwe nacio NHIF na NSSF. For instance, there is one county that has not submitted statutory deductions made from the earnings of staff up to the tune of over 1 billion. Nyingĩ cia kambuni ici itirĩ irauma moko ma wathani wa matũra na methubarĩ makĩria ya mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciombirwo, rĩrĩ wĩra wa maĩ ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Wa kũgegania makĩria nĩ atĩ imwe cia kambuni ici irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe ĩndĩ nĩ cia mũingĩ na mbeca iria ithondekaga itimenyekaga iroragio na kũu. The ownership of 4 of the water and sanitation companies in Murang'a County is in private persons, and that revenue and suing from water sales does not go to the county government. EACC ĩkindĩrĩte ndeto ĩno ĩkiuga maĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma kambuni ici matimenyekaga moragĩra kũ, kuona maĩ marĩa matarĩhĩtio nĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, rĩrĩ mũigana wa maĩ marĩa metĩkĩrĩtio kũũrĩra kana kwaga kũrĩhĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. We have a county where water companies are not able to account for up to 80% of the water resource. That means that illegal connections have denied that county revenue. It also means that part of the water that is not accounted for is still sold, but money goes to pockets of individuals. Bodi cia kũrũgamĩrĩra kambuni ici irerĩkana kũheana mawĩra gũtarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya wandĩkani hamwe na gũkuruhania bodi cia kaunti cia ũheani wa mawĩra. Gũkĩrĩ ũguo, magavana arĩo arũgamĩrĩri na aramati a kaunti morĩtio kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia ungumania ũyũ hamwe na kũheana riboti kũrĩ EACC o thutha wa mĩeri 3 ciĩgiĩ ũramati wa kambuni ici na ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa irathondeka kĩrahũthĩka, o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere kambuni-inĩ kĩhĩri iria ciorotetwo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gĩkundi kĩa bũrũri gĩa kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kĩa NACADA kiugĩte Akenya mirioni 3 manyuaga njohi hakuhĩ hĩndĩ ciothe na gatagatĩ-inĩ kao gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana nĩ arĩa mehĩirwo. Akiaria igongona-inĩ rĩa gũkũmithia ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo erĩte honge cia kũhĩtana na ndawa cia kũrebia kũgatha mĩcibi na kũũria mũingĩ ũteithĩrĩrie arĩa mehĩirwo. Masĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Uri muthi wa gukumithia unyui wa njohi gukiria kithimo na ubuthiri wa ndawa cia kurebia thi yothe, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo ateterithitie bata wa kunina muthutukanio wa aria manyuaga njohi gukiria kithimi na ubuthiri wa ndawa cia kurebia, na ithenya-ini riu gwikira binya bonge cia guteterithiria kurigiriria thina uyu. We are working on towards rehabilitation, and also for those who are rehabilitated to be then be the ambassadors towards ensuring that we address the challenge that comes with drug abuse. Ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria wongerereku wa mogwati ũgima-inĩ wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũrũgamĩrĩri wa NACADA John Muteti akiuga kaingĩ kĩrĩa arĩa mekoraga gĩterenge-inĩ gĩkĩ mabataraga no kuonio wendo. People who abuse drugs are shunned in the community. Some are rejected by their families and friends, while others are discriminated against and often turned away wherever they seek and whenever they seek help or even services. It is therefore upon us to embrace them and provide the hope they need to attain sobriety. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ NACADA wonanĩtie atĩ andũ mirioni 3.3 gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka 65 makoragwo na mabuthĩra ma kũnyua njohi bakuhĩ hĩndĩ ciothe, kũrĩa gatagatĩ-inĩ kao andũ 300,000 nĩo makoragwo mebĩrĩirwo ũnyui-inĩ ũyũ. Thengia na njohi, riboti ĩno yonanĩtie ũhũthĩri wa mbakĩ nĩguo ũcokereirie na gĩcunjĩ kĩa 8.3 harĩ igana, ahũthĩri a mĩraa makĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana, na wabuthĩri ma bangi gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana, cocaine na heroin gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. We need to provide an avenue for people in recovery to get jobs, to view their opinion, because they are brilliant people. They are people. Remember, we said they are people. Do not discriminate people struggling with alcohol or any other drug, because if you are not affected, you are infected in a way. Because their family, their friends, and don't rebuke them, don't abuse them. Mabuku-inĩ marĩa marugũrĩtio nĩ NACADA nĩguo gũteithĩrĩria kũthomithia mũingĩ mogwati marĩa mokanagia na ũnyui wa njohi ngĩru ikĩro na ndawa cia kũrebia ũrĩa mangĩrigĩrĩrio, monanĩtie atĩ anyui a njohi gĩcunjĩ kĩa 23.4 harĩ igana nĩ arutwo a thukuru a kuma ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya mĩaka 35. Ona thirikari ikigathaga mucibi niguo gutigirira ati ni yabitana na unyui mukiru wa njohi o undu umwe na ndawa cia kurebia, muingi ni uritio kuoya ikinya na niguo guteithiriria aria meingiranitie na unyui uyu mukiru. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Murithi. Andũ ethĩ nĩ monetie thirikari gũtigĩrĩra atĩ mawatho marĩa marĩ kuo na marĩa mekũhĩtũkio ma kũhũrana na thũgũrĩ ya ũnyui wa njohi ngarani na ndawa cia kũrebia nĩ mekũnyita itemi mbara-inĩ ĩno matũũra-inĩ mothe. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mũthĩ wa kũririkania andũ ethĩ mogwati marĩa marehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi. Kĩgomano kĩu gĩtabanĩirwo mwena wa Gĩkondi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Andũ aya ethĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwamũkĩra mataro ma atongoria kũgerera mũtaratara wa Okoa Jamii Initiative, na gũkũ andũ aya ethĩ makauga wagi wa mawĩra nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa wongerereku wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, no makauga kũregerio kwa mawatho nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa thĩna ũyũ kuongerereka matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kũrahingũrwo rĩ ũkĩhĩtũka wona nĩ kũhingũra no kũingĩra ũkũingĩra. Niĩ ndaumĩte gwitũ ndĩ na kĩratũ thaa ici ndĩ na slippers, ndendire nĩ njohi. Rĩu mũrathekio nĩ ndũ. Ndaumĩte na kĩratũ nĩ ndakĩendie nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ wanyita ũnyitĩrĩirie. Thaa icio nĩ thaa 2 kĩrabu gĩkĩ ti bar and restaurant gĩkinyĩtie mathaa no ndakwa thaa 1 rĩ tũrĩ kũu ngakora Kamau na Njoroge me kũu nĩ kũnyua gĩthiĩ gĩthiĩ ndĩruta wĩra thaa cigana ndikaruta wĩra nĩguo ũguo rĩ habit is a disease. MCA wa Gikundi Kigotho Gathangu uria niwe muhaririria wa giikaro giki akinyitanira na MCA wa Guthukio Karanja Maina maugite marenda kuruta andu ethi ukombo-ini uyu wa urebi na oho kumethera mieke ya mawira. Ni muthi uyu tungigeria gwetha mwanake tungiandika wira no turute wira munene muno tungikamona nikio tunyitanire na andu aya tugerie kwaria na anake aya tutigirire nĩ twamaka na magera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ ona mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua angĩruta wĩra mũnene mũno wa gũtũthondekera kahũa gaitũ nĩ tũrĩaga anake marĩthiĩ kũrĩma ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩ tondũ nĩ morire njohi. Tondũ akorwo nĩ ta mũheshimiwa witũ mũmbunge ũgwĩtwo Kagucia nĩ ahĩtũkĩtie na akauga wakorwo nĩ mathukuru kana wĩra ũrĩa ũkũrutwo gũkũ ũgũkorwo ũrĩ labor based, ũguo andũ arĩa magũkorwo makĩruta wĩra gũkũ nĩ mbeũ njĩthĩ na matingĩkĩruta marĩa rĩu tondũ tũgũkĩmarĩha macoke ningĩ mathiĩ makanyue maremwo nĩ kũroka wĩra. Akorwo matarĩ a gũteithia bũrũri no watho ũyũ warũngĩrĩrio mahote gũkorwo makĩhũthĩra iheo ciao mwanya mwanya wega nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho na nĩ tũkwĩra thirikari ĩkinyĩre oro hau. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia ũrĩtie atongoria aruna ake kũnyita itemi mbara-inĩ ĩno ya njohi cia ibango na njĩra ya kũhĩtũkia mawatho marĩa megũteithia mbara-inĩ ĩno. Akorwo nĩ kĩrabu nĩ hakĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ nĩ irabu cigana cia gũkorwo iki authorize kana iki license nĩ irabu irĩkũ iria ciĩtagwo bar and restaurant cia gũkorwo iki license thĩinĩ wa area cihana atĩa nĩ kĩrabu kĩa gũkorwo kĩna space igana atĩa nĩgetha gĩ qualify kũ license gũtuĩka bar and restaurant na ũhoro ũngĩ naguo nĩ wa wine and spirits. Andũ ethĩ marauga nĩ maranyita thirikari mbaru mũbango-inĩ wa kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Gĩtũmi nĩ kĩ? Njohi ĩno gũtirĩ ũndũ ũgeciria ũndũ ũngĩka tondũ waroka njohi-inĩ harĩa rũcinĩ rĩ mama ona wĩtĩrwo wĩra ndũngĩhota gũthiĩ ũriuma kĩrabu gĩgĩthambio nĩ magũrũ roya igũrũ gĩkĩhingwo nĩ kwĩrorerwo uma koguo nĩ ta mũndũ andĩkirwo kũndũ kũrĩkũ na ti kwandĩkwo. Mathaa ma njohi mekĩrwo ma nani atĩ gũkũ nĩ thaa 11 thaa 10 no ndingĩũkĩra kĩroko ndaigua atĩ nĩmũranegena kĩrabu-inĩ mũkĩnyua njohi ona inyuĩ manegene akwa rĩ ngũthiĩ ũkũ tondũ wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Tũracokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa ituge. Twambe twĩkĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria ndagĩka itarĩ kũraihu. Na tũgĩcokereria onjoria thoko-inĩ ya Kĩgeto-inĩ Murang'a kũgathĩrĩria mũbango wa gwakwo gwa thoko njerũ. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Ajumbe a bunge cia kaunti nĩ mathing'ĩrĩirie na kuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthararia ciikaro cia bunge nginya rĩrĩa komishoni ya kũrĩha aruti wĩra a mũingĩ ĩkamacokeria marĩhi mao ma njoherera na kĩgĩna kĩrĩa makombagĩrwo gĩa kũgũra ngari na nyũmba. Makiaria kaunti-inĩ ya Naikuru makiria ma MCA 45 nĩ mokereire munini wa President Rigathi Gachagua thutha wa kũmera gũtirĩ kĩgĩna gĩa kũmongerera mĩcara ona mangĩthiĩ na mbere na kũrũgamia ciikaro cia bunge. Mehĩtĩte na kuga matikũhĩtũkia bajeti cia kaunti nginya rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Makiaria kanitha-inĩ wa ACK itũũra-inĩ rĩa Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Ire igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Kĩhingo Simon Kamau, gĩkundi kĩa ma MCA nĩ gĩũkĩrĩire mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga mĩario yake ĩgiĩ matanya mao ma kuongererwo mĩcara na gũcokerio marĩhi mao ma njoherera nĩ iramanyararithia. MCA aya maugĩte matiragũagũa ona thutha wa mũnini wa President kuga gũtirĩ kĩgĩna gĩa kũmongerera ona mangĩtabania mĩrũrũngano kana marute nguo. O ũrĩa makenda gwĩka tũtingĩmoria, gũtirĩ mbeca. Ona mangĩka atĩa, ona mangĩkĩra thuburia mũtwe, ona mangĩruta nguo, ona mahũre wa bĩbĩ, gũtirĩ mbeca cia kũmanengera. Rĩu ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ndũ niĩ njaragia ndeto cia ma makauga atĩ ndĩ mũru. Rĩu niĩ ngũtũra njaragia ndeto cia ma tondũ ũhoro wa ma nĩguo ũtũraga. Rĩu gũtirĩ mbeca, mangĩenda kũhinga kaunti matihinge. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ni kiongozi wetu, lakini akutuambia kwamba tuvalie masufuria tutoe nguo, hau ni haratuhinyĩrĩirie mũno. Kwa sababu mimi ni mzee sasa, nikitoa nguo katika bunge akina mama ambao wako tutakuwa na heshima kweli? Sisi ni watoto yako, kwa sababu wewe ndio mwenye devolution, na baba huwa hatusi watoto yake. Hata mtoto akiwa mbaya huwezi kupiga kwa nyundo, unapiga kwa kiboko na unapiga ukielekeza. Ajumbe aya a bunge cia kaunti arĩa kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩtie cikaro bunge-inĩ itiganĩte manyitĩrĩire matikũhĩtũkia bajeti cia kaunti ciao nginya mateta mao matuithanio. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ya bunge 20 cia kaunti nĩ irũgamĩtie cikaro. Tumepanga, tumeweka 250 million ya hiyo mradi inatoka kwa bajeti yetu inakuja hapa. Kwa hivyo tunataka wasikizwe, budget ipitishwe ili hizo kazi tunasema zikuje Njoro, hiyo maendeleo tunasema ikuje Njoro ili tuende kusonga mbele. Tusingetamani mtu kama ulikuwa unapata mshahara wako ya ngiri 20 eti kesho unakuta imefika 10. Sio ni makosa ese? Eti ulikuwa unaani mshahara yako pesa kama 50,000 ama 160, kesho unakuta imekatwa nusu. Iyo inakuanga kinyume ya sheria. MCAs ni maregete rĩendekithia rĩa commission ya kũrĩha aruti a wĩra wa mũingĩ SRC rĩa kũmongerera mĩcara na ciringi 10,000 kuma 144 nginya 154 kwambĩrĩria mweri wa 7. MCAs maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmanyarara na marenda gĩikaro na mũnini wa President gĩa kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho. Mshahara yetu hatutaki kuongezewa, hatutaki bururu, hatutaki kutoka treasury, tunataka ile pesa ambazo ziko kwa budget ya assembly. Tunaomba ni to involve all the leaders wale tunaona wanaweza tusaidia, ndio tukafanya what we call dialogue, we sit together, nothing is impossible. Hamwe na mateta mao marenda macokerio marĩhi ma njoherera thutha wa gũthiĩ mĩcemanio na cikaro cia bunge hamwe na gũcokio gwa kĩgĩna kĩa ngombo kĩrĩa mathukagĩrwo kũgũra ngari na nyũmba. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arutani anene a cukuru cia sekondari magomanĩte kaunti-inĩ ya Mombasa rungu rwa ngwatanĩro yao ya Kesha. Nĩ gĩikaro kĩa 46 kĩrĩa arutani anene maratabania na mekuoya mweke ũcio kũheana mateta mao igũrũ rĩa thirikari gũcerithĩria mbeca iria igayagĩrwo mathukuru ma mũthingi na ma sekondari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga gĩthomo na mĩhang'o ĩngĩ macukuru-inĩ. Maabitha anene ministry-inĩ ya gĩthomo matongoretio nĩ Minister Ezekiel Machogu nĩ matanyĩtwo kwarĩria kĩgomano kĩu. On the same capitation, the review of it, because this was done about 10 years ago, The price changes have been there. Inflation has also come in. And the normal increase in prices of commodities. Schools are now not able to meet their budget as envisaged. When they were budgeting at a bag of 90 kg beans at about 6,000, today on average across the country is 17k. When they are talking of maize about 3,000, on average now maize is going at 6,000 averagely across the country. So you find there are budget deficits. Tutware kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nake nĩ arugũrĩtie waki wa thoko taũni-inĩ ya Kĩgĩtũ-inĩ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, waki ũyũ ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa thirikari kĩa NGAAF kĩrĩa kĩgeragĩrio wabici-inĩ ya mũmbunge wa kaunti. Mwene kandarathi ĩranĩire kũrĩkia tabarĩra ĩno ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Taũni-inĩ ĩno ya Kĩgĩtũ-inĩ na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ nĩkuo thoko ĩno njerũ ĩtanyĩtwo gwakwo. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na ũrĩa ũrugũrĩtie waki wayo akiuga ekũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGAAF. Thoko ĩyo tũmĩbudgetĩire 3.2 million nĩgetha mathondekerwo shade na thoko very decent na mathondekerwo kĩoro kĩrĩa marĩthiaga gwĩteithia, na no ngũkorwo ngĩmongerera matangi 2 ma maĩ nĩ ũndũ wa ũtheru nĩgetha makorwo magĩtwarithia maũndũ mao mena ũtheru. Kũringana na MCA wa wadi ĩno ya Gaturi Gathee wa Njeri, thoko ĩno ĩkwarahũra wonjoria to Kĩgĩtũ-inĩ tu amu nĩ nginya matũra marĩa marigicĩirie, akĩũria andũ gũcoka mĩgũnda nĩguo mendagie magetha mao thoko-inĩ ĩno. Nĩ kũhingũra mena maũndũ maũndũ megiĩ ũrĩmi kũndũ gwĩtagwo agriculture, marigũ, ndũma. Rĩu thaa ici andũ maranjagĩria harĩa barabara, rĩu nĩmekũhota kũingĩra gũkũ thoko makona thoko ĩna kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria erĩ nĩ matarĩirie bata wa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo ĩtambĩrie mũingĩ wa gũkũ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Thirikari rungu rwa kambuni ĩtagwo Athi Water kwĩna project ĩtarĩ ĩrakinyĩra andũ ĩtagwo Gatango Water Project ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mũikari wa Gaturi maĩ, na no tũhoe thirikari nene ma fast track project icio mothe mateithie ũrĩmi nĩgetha nginya thoko ta ĩno ĩkorwo ĩna indo nyingĩ mũno cia kwendia iria tũrutaga mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ kuona kũrĩ mekũheo mawĩra ma moko gũkũ mwene kandarathi akiuga waki wayo kũhũthĩra kahinda ka mĩeri 3 tu. Ũguo nĩ thoko ĩgũkorwo ĩ very comfortable na ĩteithie aikari a itũra rĩrĩ. Rĩu nona tũngĩakĩrwo thoko njega nĩ tũrĩhotaga kumĩria indo na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgĩtũ-inĩ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tharĩkĩra na njũragano cia itoi nĩ cionekete gũcokereria na njĩra nene andũ matanyihĩire 20 magĩkua kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kaunti cia Garissa, Lamu, Wajir na Mandera nĩ cihutĩtio na njĩra nene, ikuũ imwe ikiumana na ngari kũranga nduthũki rĩrĩa ingĩ ciumanĩte na gũtharĩkĩrwo nĩ itoi. Na ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria, maabitha a ũgitĩri na makĩria a mbũtũ ya KDF nĩo mahutĩtio na njĩra nene nĩ tharĩkĩra ici. Tharĩkĩra ya mũthenya wa Juma itũra-inĩ rĩa Salama kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ĩrurumũrĩte ndereti ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wonekete gũthiĩ na mbere na gwĩthegea na makĩria mweri-inĩ wa gatandatũ. Kaunti cia Lamu, Garissa, Wajir na Mandera ikionekana kũhutio na njĩra nene kũrĩa andũ matanyihĩire 28 makuĩte kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Tharĩkĩro ya mbere mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ yahanĩkire tarĩki 3 itũra-inĩ rĩa Orogare kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa mũndũ ũmwe oragirwo na mĩtambo ya thimũ ĩgĩthũkangio nĩ itoi. Thikũ 10 thutha ũcio, abithaa ana na mbũtũ ya KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki itũra-inĩ rĩa Buthei mũhaka-inĩ wa kaunti ya Lamu na Garissa. Mũtitũ-inĩ wa Witu ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Lamu, maabithaa 3 a mbũtũ ya KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki rĩrĩa mathiaga kũhonokia aruna ao a mbũtũ ya GSU kambĩ-inĩ ya Padaguo tarĩki 14 mweri ũyũ. Thikũ 2 thutha ũcio, andũ 3 nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki barabara-inĩ ya Banasi gũthiĩ Rahamu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ica ikuhĩ ĩrahanĩkire itũra-inĩ rĩa Salama kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa andũ 5 marakuire thutha wa itoi kũhithũkĩra mĩciĩ yao na kũmundia mwaki hwaĩ wa tarĩki 25 mweri ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, ici ticio tharĩko cia mbere kũhanĩka, kuona mweri-inĩ wa Januari andũ matanyihĩire 9 nĩ moragirwo kaunti-inĩ cia Garissa na Lamu. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 29 nĩ moragĩtwo tharĩkĩro-inĩ ici. Minista wa mĩhaka Aden Duale akiuga nĩ megũtigĩrĩra mahukia ciĩko ta ici na njĩra ciothe. We were ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thukuru cia kothi cia moko thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga nĩ ciandandũka na kwambatĩria ikĩro cia mathomo. Gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ amũrĩte bodi njerũ ya kũrũgamĩrĩra thukuru ciothe 16. Hĩndĩ ya gĩikaro na maabithaa anene thirikari-inĩ ya Kirinyaga, maabithaa aya maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũhũra njeki mathomo ma kothi cia moko kũrĩa itanyĩtwo kũgucĩrĩria andũ aingĩ ethĩ. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thukuru 16 cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciandandũka na kwambatĩra ikĩro cia mathomo, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte bodi njerũ ĩgĩtanya atĩ arutwo thukuru-inĩ ici nĩ makuongerereka. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamĩigua, obitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Kĩnyua Mũtugi augĩte atĩ bodi njerũ nĩ ĩgũteithia kũramata wega mathukuru macio ma kothi cia moko. Gavana Anne Waiguru wa mbere nĩ arenda mũnyitanĩre nake nĩgetha twarahũre community itũ tũhote gũcokia ciana citũ na arĩa angĩ anyinyi me kũu matũũra-inĩ kũgĩa na mwerekera wa rĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria ciana citũ igĩe skills iria tũbeanaga kũrĩa polytechnics nĩgetha mahote gwĩtũria. Na kuona atĩ kothi cia moko nĩ iragucĩrĩria arutwo aingĩ ica ikuhĩ, obithaa mũnene wa gĩthomo thirikari-inĩ ya Kirinyaga orĩtie bodi ici njerũ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũiguithia arutwo mathomere kothi ici. Mawĩra maya ma moko tũraenda kũ insist ciana citũ na community at large ĩtĩkĩre atĩ nĩmo maratũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Rekei tũ own our institutions, rekei tũigitĩre, rekei tũrũgame nacio, nĩ tũgitĩre thukuru citũ nĩ ũndũ ciana iria iratetheka nĩ cia itũũra rĩu. Mwana ũrĩa egũtetheka nĩ wa gĩcagi kĩu, mwana ũrĩa arateithĩka nĩ wa ward ona nĩ wa kaunti ĩyo. So nĩ tũigitĩre na tũimenyerere. Amemba a bodi cia mathukuru maya makĩũrio mateithie harĩ ũkũria wa mathukuru maya nĩgetha tũhote tũkiuga nĩ tũkiuga bodi ĩno nĩ ĩgũikara mwaka ũmwe. O cukuru rĩrĩa mũndũ arĩ mũndũ nĩ akuga kuma ndokire cukuru ĩno ndakorire ĩbana ũũ na rĩu ĩbana atĩa. Okay. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Esther Njeri ũrĩa wambĩrĩirie ceceni ya kũrora ciana cirĩ na mawathe mwena wa Matasia. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu, wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori, na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe Tũgũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Gũra tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill, ũcoke ũcagũre KPLC. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town, nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260,000 cash na ciringi 280,000 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Twacokereria tuthiĩ na mbere na mohoro. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ kũngĩ nakuo aikari a Doldol Laikipia ya rũgongo nĩ marakaĩra thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri hakuhĩ na ndaraca ya Loisokot harĩa maugĩte hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩkora. Mũingĩ ũrauga ndaraca ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhithwo nĩ itoi iria icokaga gũtharĩkĩra ehĩtũkĩri. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Lucy wa Mũcoki. Nĩ mweri wa gathatũ kuma rĩrĩa kwanjĩrĩirie kuoneka ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ndaraca-inĩ ya Loisokut na gũcũngĩrĩria mateta ma aikari a Doldol mwena wa rũgongo wa kaunti ya Laikipia. Mũingĩ ũroria honge cia ũgitĩri kũmateithia na kũnyita ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmatharĩkĩra na kũmatunya indo. Hapa kwetu usalama ni mbaya sana. Kwanza kama sisi wa mama tunaona watoto yetu wanaangamia, kwa sababu hata mtoto akienda kuchunga ng'ombe ikipatikana, hiyo mtoto anapelekwa anaenda kutupwa mbali. Kama ni usiku, hiyo mtoto anakuja usiku, ni Mungu tu, ikipatikana na wanyama atahesabuliwa hiyo mtoto wakati yoyote. Lois Kimeli augite maraikara na hahu marĩ mĩciĩ-inĩ kana barabara-inĩ kuona no matharĩkĩro ihinda o rĩothe. Kwa sababu unakuta tu ule mkora amekukujia kwa nyumba, amechukua ile sukari kilo 5 ulikuwa unauza kilo 10. Sasa hata watu walali, kama ni barabara uko na uoga, unasema nikifika njiani pengine nifike jioni, utakuta umeshikwa barabara. Mutwarithia wa nduthi Paul Kires augite ati thikũ ici mainũkaga thinacara na rĩu makoria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo mahote kũruta mawĩra mao mategwĩtigĩra. By 6 tunakuwa tumefukuzwa kwa ma centers. Sana sana sisi watu ya pikipiki hakuna kutembea usiku. Kuanzia 6 kila mtu awe nyumbani. Kwa hivyo hiyo kitu imetuletea shida sana, na tungeomba serikali tuingilie kati. Juu sasa masaa kama hiyo ndio sisi saa ingine watu ya pikipiki tunapelekanga watu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Ciana cirĩ na wathe. Aciari aingĩ arĩa makoragwo na ciana cirĩ na wathe nĩ maremagwo kumagara kũmatha tondũ ciana imwe ibataraga kũrorwo mahinda mothe. Esther Njeri Gaitho kuma itũra rĩa Matasia kaunti-inĩ ya Kajiado okĩte kũihũria ithenya rĩu kũrĩa ambĩrĩirie ceceni ya kũrora ciana iria cirĩ na wathe kũrĩa aciari matigaga ciana o mũthenya magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, Njeri nĩ aratũtarĩria agĩire na wendo ũyũ thutha wake kuonja arĩ o mũnini. Itũra-inĩ rĩa Matasia Kajiado ya rũgongo nĩ ceceni ĩno ya kũrora ciana iria cirĩ na wathe na rĩu tũkĩtio haha nĩgetha tuone wararamu wa ciana citũ mwathani ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Esther Njeri Gaitho. Tũramũkora akĩarĩria aciari a ciana iria cirĩ na wathe arĩa marehaga ciana ciao gũkũ nĩguo mũndũ ahote kumagara kũmatha mahote gũtindania na gwĩkanĩra hinya na arĩa angĩ kana ta mũthenya ũyũ tũmũcereire amwe ao magĩe na mweke wa kũnogorwo ciĩga. Therapy nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ wake ũrekanie na akorwo ena akĩigua mwĩrĩ wake wĩna thayũ, tondũ mwana ũcio rĩrĩa akomete atekũhota gũkĩra nĩ aremagwo kinya nĩ gwĩka ũndũ ona moko make na ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiĩte na mbere na tũkona ciana nyingĩ mũno ciũkĩte haha itekũhota kwĩĩkĩra ũndũ, magakũnjũka mwĩrĩ wao, moko magatuĩka nĩ makũnjũka, magũrũ magakũnjũka, na ciana icio igakorwo cihana ta ciana iria ingĩ. They generally don't like any form of disturbance. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa kwĩrutĩra ũrĩa Njeri anyitanĩire nake nĩguo ona angĩkorwo matigũcenjia ũrĩa ciana ici ihana magerie kwagĩrithia mĩtũrĩre yao harĩa mangĩhota. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenaga twĩna wĩira tũngĩruta. Kwĩ ciana ciokire haha moko mao makũnjanĩte na matangĩahotire kwĩĩkĩra ũndũ, na ũmũthĩ ũyũ nĩ marahota gwĩtwara Onokorwo ti gũteng'era kana gwĩka ũndũ, nĩ marahota kwĩhe irio, na mbere-inĩ ĩyo matingĩahotire gwĩka ũguo. Ũguo aciari aingĩ nĩ marikonganizĩte center ĩno na makona ĩ ũteithio. Njeri ambĩrĩirie ceceni ĩno kumana na gĩthomo kĩrĩa athomete mũtũrĩre-inĩ gĩa kĩnyũrũri kĩrĩa rĩmwe gĩtũngagio mũndũ ũrĩ na wathe, kĩnyũrũri kĩrĩa we anagerera thutha wake kuonja arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 10. Nĩ ngenaga mũno ndĩna njiguaga I'm part of them, ndĩ ũmwe wao, na no mũhaka ngaiguaga, tondũ mũndũ ũtarĩ muonju ndakana kũhenie gathoni atĩ he mũndũ ũngĩkĩra kĩratũ kĩa mũndũ muonju aigue ũrĩa aiguaga. Ona mũciari ũcio menake nĩ gũikara ikaraga na mwana muonju, no ndoĩ mwana ũcio akoragwo akĩbiria atĩa thĩinĩ wa ngoro yake. Ti wĩra ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, na tiga nĩ kwĩhotha ndũngĩgĩte na maciaro, na ciana nyingĩ ingĩtũire ihingĩrĩtwo nyũmba nĩguo citigaconorithie mĩciĩ yao ta ũrĩa aingĩ meciragia. Ngĩthiĩ mĩciĩ kũruta ciana iria ciahingĩrĩtwo mĩciĩ nĩgetha ciana icio cituĩke ciana ta iria ingĩ, na nĩ ndathumbũkire mũno tondũ ndathire na macibũ nĩgetha ciana icio ciĩtĩkĩre kũrutwo mĩciĩ. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ciana ici wona ciĩ nyonju nĩ ikoragwo ciregetwo mũno, ũkonaga wĩ mũmene kinya gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mwana ũcio ũgekaga atĩ ta rĩu ona ũngĩona mũciari ũrĩa wĩna mwana wĩna mawathe ndakoragwo eraha-inĩ na andũ arĩa angĩ, akoragwo o agĩciria ũhoro wa mwana wake o ũcio wĩna mawathe. Ona aciari arĩa marehaga ciana gũkũ no akoragwo na kĩbarũa gĩa kũmarĩria nĩguo meĩtĩkĩre na metĩkĩre atĩ mwana ũrĩa matanaheirwo nake nĩ arabatara kũrũmbũiyo na njĩra ya mwanya, nĩgetha mahote kwenda ciana icio na maikarage na ciana icio ta hĩndĩ ĩrĩa megũikara nao nyũmba-inĩ, tondũ aingĩ ona matiatwaragwo sitting room, aingĩ maigagwo bedrooms. Mwana ũcio kũu nĩ arethugumĩra, nĩ aramĩa kũu, ndarĩ kĩ kana kĩ, ndarĩ diapers. Mũciari onaga tarĩ kĩrumi, no ndonaga tarĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai gĩa gwĩtungata. No thutha wa ũhoro ũrĩa monire ciana icio ciauma nja, nĩ monire nĩ wega, na kinya arĩa maregete kũruta ciana icio nyũmba nĩ macirutire nĩgetha mokage kuungana na arĩa angĩ, mahotage gũkorwo magĩkwo magĩikara na aciari arĩa angĩ, na mũndũ agatiga kuona tarĩ we wĩna mwana muonju we wiki. Ici no imwe cia indo iria ciana ici hamwe na aciari ao mebundithĩirie gũthondekera gũkũ na imateithagia kuona kĩng'otore gĩa gũtwarithia na mbere mĩciĩ yao. Na nĩ nyonete aciari amwe arĩa tũhotete gũteithania nao nĩ matumaga maskafu, magatuma mamati, magatuma ciondo, na nĩ mahotete gũkorwo makĩgũrĩra mwana ũcio kĩndũ. Njeri arĩ ta gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra ciana iria cirĩ na mawathe, nĩonete nyingĩ citarĩ na mwĩhoko wa gũthoma cikĩingĩra cukuru na igakinyũkia makinya ma kwagĩrithia mĩtũrĩre yao na gũtũma merũgamĩrĩre. Na ciana icio nĩ ihotaga gũthiĩ ikabundithio maũndũ kũu, rĩngĩ nĩ mwana cirũrana nĩ egũthiĩ akabundithio kũhũra nguo, gũtuma, gwĩthamba na gwĩka maũndũ mothe. Ona aciari nĩ makenaga mũno mona ciana ciao nĩ ireka atĩa. No rĩu gũkũ gwitũ moka mekwo therapy, tũcoka tũkamatũma kũrĩa special unit, magathiĩ agateithĩka kĩmeciria na agateithĩka kĩmwĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũmarutĩte nyũmba na magakorwo marĩ ega, na nĩ tuonete magĩteithĩka. Ngumo ya wĩra wake yatũmire athurwo ta mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marĩ na wathe wodi-inĩ ya Olkeri, na anyitanagĩra na andũ a matũũra gũtigĩrĩra mũndũ o wothe ũrabatara ũteithio wake nĩ amũkinyĩra. Kĩoneki gĩakwa na wendi wakwa kũngĩkinyanĩria Ngai nĩ akaũhingia. Ndendaga gwaka mũciĩ ingĩhota gũkorwo na ciana ta icio, okorwo nĩ kũmaruta mĩciĩ-inĩ ndĩmarute mĩciĩ-inĩ, njikare nao nyone nĩ maraikara wega ta ciana iria ingĩ, na mahote gũkorwo mena mũtũrĩre mwega, tondũ ciana ici ti ciothe itangĩthoma. Ciana ici imwe no ithome, angĩ no mathiĩ merutĩre wĩra wa moko na matuĩke andũ a bata ona kwao mĩciĩ na bũrũri-inĩ. Na gũtekũmakania ihinda rĩrĩa ekuoya gũkinyanĩria kĩoneki gĩake, augĩte egũthiĩ na mbere ikinya gwa ikinya agĩteithagĩrĩria kũnyorokia mĩtũrĩre ya ciana ici harĩa angĩhota, na ena ma mũthenya ũmwe nĩ akahota kũhumba riri ciana iria ikoragwo ciĩthikĩire nĩ ũndũ wa wathe. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩkũngũĩra Esther Njeri Gaitho, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũgĩcokereria matereba a Kenya kũgathĩrĩrio nĩ maumĩrĩra mao mahenya-inĩ ma macindano ma ngari mwena wa Naivasha. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ twacokereria na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Thutha wa timu cia Shabana FC na Murang'a Seal kwĩgatĩra tigiti wa Kenya Premier kĩmera gĩũkĩte, rĩu ihenya nĩ gatagatĩ ga timu ici na rĩerekeirio gĩkombe kĩa National Super League na itigarĩte ngucanio 3 tu kĩmera gĩtirihwo. Murang'a Seal ĩgacera kĩharo kĩa ligi ndogo gũthaka na Kibera Black Stars, nayo Shabana ĩkanyita ũgeni MCF kĩharo-inĩ kĩa Gusii. Shabana na Murang'a Seal iteng'eranĩtie rĩa kamũtĩ Abu Shabana itongoretie rigi na pointi 67, nayo Murang'a Seal ĩrĩ namba 2 na pointi 64 kũrĩa ĩhotetwo na pointi 3 tu. Mũthĩ wa kiumia nĩ wa bata kũrĩ timu ici cierĩ tondũ igacemania kĩharo gĩa Sebastian Park na timu ĩrĩa ĩkahotana ĩgakorwo ĩmatĩtie mweke wayo wa kũhota gĩkombe kĩa NSL. Matereba kuma Kenya Carl Flash Tundu na Makre Kimathi nĩ macangararĩte mahenya-inĩ ma ngari marĩa maratabanagĩrĩrio kũrĩa Naivasha. Tundo ararĩkirie arĩ wa gatatũ ihenya-inĩ rĩa gĩkĩro gĩa kerĩ na namba 12 ihenya-inĩ inene na mathaa 4 ndagĩka 10 kana ndagĩka 10 na sekondi 38. Nake Makre Kimathi ararĩkirie ihenya rĩa gĩkĩro kĩa gatatũ arĩ namba 3 na namba 20 ihenya-inĩ nene na mathaa 5 ndagĩka 43 na sekondi 34. In Rally 2, we have Kajetan Kajentawith as number 1, tumpige makofi. And we have Prokop as number 2, and our own Carl Tundo as number 3. By, I think, counting the Kenyans, Carl Tundo became number 1. Congratulations, Carl, for carrying our flag very high, and all the others who have participated in many ways. Allow me to congratulate our race ace, Carl Tundo, for representing the county of Nakuru in this race. We are proud that you, a son of our soil, and our gratitude also goes to the Kenyan drivers, and we cannot forget the women drivers and co-drivers who braved the dust, the heat, the terrain to complete the race. We are proud of all of you. Especially this year was a bit harder because of the changing weather conditions, and then we had two fantastic drivers, Dominguez, Bailey, and also Hamza drove very well, so it was more competition than last year, so I'm very happy to be at the podium and get the points here. 3 WRC Safari Rally. Kũngĩ kwa athaki a Kenya mathiĩte na mbere na gũcangarara mathako-inĩ ma beach gĩtarũ-inĩ kĩa Africa marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ wa Hammamet bũrũri-inĩ wa Tunisia. Timu ya Kenya ya handball mwena wa airĩtu yandĩkithĩtie ũhotani wa kerĩ thutha wa kũhota timu ya Mali na seti 2-0. Kenya irahotire seti ya mbere na pointi 17 kwa 16 na ya kerĩ gwa pointi 12 kwa 14 na kwĩgatĩra tigiti wa raundi ya mũthia ya mbĩtĩka ici. Mathako-inĩ mangĩ, timu ya Kenya ya gũteng'era na tũtarũ iria-inĩ ĩgatĩire tigiti wa quarter finals, nayo timu ya handball ya arũme yahota timu ya Mali na seti 2-0. I thank God for the team we have, because we have trusted in each other. In terms of strategy, I think what worked for us yesterday has not worked for us today. I think if everyone noticed, we had to change the specialists along in midway. So yeah, it's been different. We have to re-strategize. If it doesn't work, we have to look for other strategies. So yeah, but we thank God for our coaches and the team as a whole for being able just to work as a team and bring this victory home. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro-inĩ mohoro maitũ nginyagia haha tũrekĩrĩra gaturumo. Na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we watũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku ciĩgiĩ tabarĩra ya Itugĩ, ũkiuga mũtumia ũcio ũgwĩtwo Esther nĩ araheana mũgambo kũrĩ arĩa matarĩ na mũgambo. Na ngĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ makorwo magĩtũtũmĩra, kũrĩ na mũndũ ũretwo Wilson Mwangi, kũrĩ na Eunice Gĩthuku, aya nĩ arĩa matwandĩkĩra mũtambo-inĩ wa Facebook, kũrĩ na mũndũ ũretwo Chris Kero, kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Erastus kuma mwena wa Limuru, kwĩna Miriam wa kũrĩa mwena wa Nyamakĩma, kwĩna mũndũ ũretwo Norman Kang'ethe, na kũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Irene Wanjikũ, onake aratwĩrorera kuma kũrĩa mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Samuel Mbothu, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ. Jambi Ngogi arĩ mwena wa Kĩhunguro kũrĩa mwena wa Mũirũ Rũirũ, mũndũ ũgĩtwo Chicks nake arauga mamu wao mama Karume arĩ mwena wa Rumuruti gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, nake ndahĩtũkagwo nĩ mohoro ma Inooro TV hamwe na tabarĩra ya Itugĩ na nginya taũkĩrwo na ndugumeni oro hau. Nyina wa Nyambura kana cũcũ wa Carlos arĩ kũrĩa mwena wa Mũkango gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya, no kumana na mathaa hau nĩho tũkũrĩkĩria nĩgetha tũgũtigia na tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa taũkĩrwo na tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, tũgakwendithĩria ũtukũ mwega. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV tabarira ni wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjore na mbe mweng'ang'a wa Njoroge itanakwira kuria umuthi nguceretie na niki gitumite.